Ngatho muno ni undu wa gucoka Kiengei o ringi ni akorwo akiaria ndeto ici irathie na mbere. Drama ino irarigishiria kanitha uyu wake wa JCM na makiria gatagati wake na Brayo wa Darugomawe. Brayo akoretwo agiukirira Kiengei akiuga kuri maundu marahanikira investor aria marageria kweguta kanitha uyu wake. No before turore maria ningi Kiengei akorwo agicokeria namo, Brayo muhia wa maingi has introduced his new wife ndukuni ni thutha wa drama gatagati wake na his ex Luciana, agitetera gitumi giake gwika launch igiri tofauti cia studio iyo yake na two different wives. Augete rita riri ari na mwihoko kihiko giake rita riri ni gigukorwo gigitura. Evo ndunjirire atiriri atirastia muhia twahingurire studio nongi riu mwaka uyu twi nongi tutikwenda next year ugoka nongi riu thistu nake wa hinda riri na ngwihoka ni wa forever na tondu ni njui ndiri mwega nithiaga uguo ngerereka ngai ageka atia akanyitirira. Regarding Kiengei, mahunjio-ini make ni arakorirwo akimurika andu ta Brayo wa Darugomawe aria makoretwo makianika kanitha ucio wake wa JCM. Kiengei akiuga andu acio maherire kanitha ucio aingi ao ni hinga na riria mari thiini wa kanitha matiaragia. Akiuga we riu gutiri undu mumakagia na ni akinyire level ya maundu kwaga kumumakia. Kiengei akiuga riria andu acio maumire kanitha mari thiini wa Brothers of Compassion, wira wao wari tu kuruta thiri cia kanitha na gukorwo makianika niguo story icio ikorwo igicabithio online. Na this is what Kiengei said. Brothers of Compassion ni hinga ni andu matara ona aria matwehereire ni hinga ni andu mataragio na mehaha metiwago no reke tume giikaro gitu haria turi Facebook tukaranagia atiriri ai aca we nurayana ndeto zitu no uria kurandikwo manima nginya uria turagwetete nima twatura na thina muingi muno ngurubu ino tungikamenyana ino ngurubu igereire nginya gicungi ino gicungi kiria kigereirwo ni ngurubu ino ni ayo othe ndana maruta ngurubu kwendeni.